Itũũra-inĩ rĩa Ngoigwa, Thika, nĩkuo aciari a ciana iria cirĩ mawathe magomanĩte, haha magĩtugwo na mbĩgĩga nĩ gĩkundi kĩa Hope and Live. Sarah Wairimu akiuga aciari aya makoragwo mohetwo na ona maita maingĩ matihotaga kũruta mawĩra mao o tiga gũtangĩkĩra ciana ciao. Maũndũ macio mothe ndĩmwĩkagĩra ndĩ ũmwe wao, na nĩkĩo no njuge nĩ kwĩ maũndũ ngũrani ngũrani marĩa tũgeragĩra ta caregivers. Ũmwe wamo nĩ gũkorwo mĩĩrĩ itũ nĩ ĩnogaga, nĩ tũkoragwo na ũhinyaru wa mĩnoga nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrora mũndũ ũyũ mathaa maya me mothe. Nĩ gũkoragwo na ũhinyaru wa ndawa, maũndũ maya ma gwetha mbeca cia kũgũra ndawa ngũrani ngũrani. Ona ningĩ nĩ tũkoragwo na ũndũ wa kũ overcome stigma. Mũtumia agĩa kana kena wathe tũkamũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩgetha mũtumia ũcio aigue akĩendeka. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha twarie na atumia aya magĩte twana twĩna wathe nĩgetha tũmanyitĩrĩre, tũmomĩrĩrie na nĩgetha onao maigue me part itũ. Joseph Njũgũna, ũmwe wa aciari arĩa maikaraga na ciana ciĩna wathe, agĩtarĩria ũrĩa gũtungata mwana wĩna wathe gũkoragwo arĩ wĩra mũritũ. Ciana ici nĩ ciendaga mũtu wa ũcũrũ na facilities ciothe cia mũndũ ũtekwĩhota, ũteithio, niĩ ta ndĩmonagĩra ũteithio mũiganu tondũ ndutaga wĩra wa ciĩbarũa, ndutaga wĩra wa mĩako. Ĩĩ na rĩrĩa itarĩ nake ndigaga cũwe nake tondũ nyina ndakoragwo hakuhĩ. Thirikari ĩkĩũrio kwagĩrithia mũbango wa kũrũmbũiya ciana iria cirĩ wathe hamwe na aciari arĩa mamatungatagĩra. Nĩ tũrona ta thirikari nĩ ĩtũrũmbũyagia mwena ũmwe, no nĩ tũngĩenda yongerere ũrĩa yendaga ĩhotaga gũteithia andũ arĩa mena ciana cina mawathe. Ona toguo gũkoretwo gũkĩrwo no twende kĩndũ gĩtagwo tax exemption ya caregivers. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũngĩenda kĩgĩna kĩu kĩingĩhe nĩ ũndũ wa ciana iria nginya citathiaga thukuru. Nĩ tũiguaga nĩ gũkoragwo na capitation ya andũ arĩa mathiaga, ya ciana iria ciĩna wathe cithiaga thukuru, no arĩa maikaraga mũciĩ gũtikoragwo na capitation. Na no twende thirikari itũ ĩtuongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ arĩa mena mawathe. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ ciana ici citũ nĩ ciongererekete mũno, na rĩngĩ aciari nĩ makoretwo mena mũrigo mũnene na mũno mũrigo wa kũgũra ndawa. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.